Wĩ mwega mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga wĩigwe wĩ mũciĩ, haha nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũramenyithio gĩkuũ kĩa Mũhiko Nebstar. Ũyũ nĩ Kikuyu Star, akoretwo industry-inĩ kuma mwaka-inĩ wa 2005 na agĩtuĩka wa kũhurũka nĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwaka wa 2023 tarĩki 18. Mũhiko Nebstar tũngĩmwĩra nĩ ta legend, mũini ng'ũũ. Gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩake gĩatuĩka nĩ ndwari ĩramũhinyĩrĩirie gwa kahinda. Tũgĩthiĩ to the point, Mũhiko Nebstar aciarĩirwo itũũra rĩa Mũrang'a Kangemi, that is Mũrang'a County. After mĩaka 6 hau nĩacokereire agĩthama itũũra-inĩ rĩa Banana, ĩyo nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩakoretwo industry-inĩ wega na agĩka andũ wega mũno. Nĩtũĩtaga Mũigai wa Njoroge nĩamũcoachĩte na akamũtua atuĩke OE. Apart from Mũigai wa Njoroge, nĩoete aini aingĩ mũno ng'ũũ. Nĩtũiguĩte ta Pastor JJ harĩa, akamũnyita guoko bado ageka wega. Mũhiko Nebstar akuĩ na mĩaka 70 gũkĩringana na wandĩki na bamĩrĩ. Nĩnyete nyĩmbo fulani tũĩ mũno ta Mwarĩ wa Millionaire na Tũhe Mbia Baba, rũu nĩrũĩkaine mũno, na rwa mũico rũĩkaine Ti Nĩ Wonire. Tũu tũratũririkana Mũhiko Nebstar na nyĩmbo ciake njega iria tũinaga cingĩ cia mataro na cia gũtũguna. Tũkũhoya Ngai amũige wega kwega kuraga. O kahinda kangĩ nĩtwaumagara.